Wega tondũ Thimũ yakwa rĩ, sawa. Ĩkũ? Ũrĩa ĩ kũrĩa ngari-inĩ. Rĩu kuona ũrĩa tũhahana wega haha. Oh. Ĩni. Rĩu nĩ niĩ ndĩ gatagatĩ. Na thimũ nĩ thũku na no ũrĩa ĩrahũra. Bata ũrathimwo na thimũ. Rĩu wega witũ tuonekanaga maĩ-inĩ, nchi kavu, hewani. SGR no kũ matarĩ maratuona. SGR Ĩni. megũtuona very soon. Mwirari wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana and how are you doing? Kwa salama, good to see you. Hwaĩ-inĩ ũyũ, ithuĩ tũthiaga ũguo. Ithuĩ tũthiaga ũguo. We are almost everywhere. Thaa icio ũgatuona haha, ndagĩka ĩngĩ ũgũtuona kũna, na thaa icio ingĩ ũtuone kũndũ kũngĩ. And we thank God tondũ ndereba Pastor Ngaruiya nĩ ageragia. Ĩĩ nĩ ageragia, nĩ arutaga wĩra mwega. And we thank God. Producer ndũkore nĩwe twĩhokeire harĩa. Ĩĩ producer witũ nĩ mũhũtu. Rĩu Ũgacoka nyita na heho ya gũkũ rĩ. Atũgĩka tũkorwo nĩ producer witũ mũthenya ũmwe. Ĩĩ mũtũkũmũne producer. Tũkũmũne producer. Mangĩmenya nĩ producer, mangĩkĩra mĩtambo nginya tũgĩkie. Yeah, anyway. So karibuni sana mwĩrori wa Barothi wa Thayo TV. Na tũgagũcokeria ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria nĩ gũtũcagũra. Thank you so much. Twĩ haha handũ hetagwo oh, tũrĩ o Gĩtengera actually. Tondũ haha no kilomita nini kuma Gĩtengera. Nĩkĩo wona twahiũha. Ndagĩka icio wauma thĩ. By the way, ĩyo nĩ indication njega ya gũkuonia harĩa tũrĩ. Yes. Kĩrĩa twaragia ũhoro wakĩo. Yes. So thaa ici tuma kanitha-inĩ nona harĩa tũrĩ haha nĩho ngwaragia ũhoro waho. So na nĩho ngoragwo ngĩaria ũhoro waho na ngwĩciria nĩ wakĩhona wega. Pastor, Yes. nyendaga wambe ũtũrore mbere-inĩ ya Ngai ĩ. Eh. Ĩ tondũ rĩu nĩ wamenya nĩ wega gũtongorio. Gũtongorio nĩ Ngai ona kũrutwo maĩ-inĩ Mombatha na kũrehwo haha na kũgera rĩera igũrũ. Yes. Arĩa mambagia na roho marĩkagia na kĩ? Yeah, whatever is born of God overcome the world. So mwĩroreri wa Barothi TV, twatigana No nawe nĩwe wabatithirio. Ĩĩ. Twatigana nawe kĩndũ ndagĩka, I think nĩ kĩndũ ndagĩka 12 ũguo ciahĩtũka. God bless you so much. Na tuoka gũkũ nĩ ũndũ wa courtesy ya Maryland na Barothi TV, na we thank God because CEO witũ ti ũrĩa arĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbere. Nĩ twamũbatithiri na akĩhonoka. Na tũtirauga hau mbere ndarĩ mũhonoku. Nĩ kuongererwo. Nĩ kwerũhio mũno makĩria. Na tũgatĩa Ngai na nĩ njũĩ nĩ mwakenire mũno. Na nĩkĩo tuoka haha nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na twĩre Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ kĩndũ gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ kĩhotaga thĩ, na kĩndũ gĩothe gĩtongoretio nĩ Ngai nĩ kũrĩ na anja na nĩ kũrĩ na umithio na nĩ kĩtwaranaga na kĩrathimo kĩa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Esa, mũndũ ũgwĩtwo Jacob aiya ũrigithathi wa ithe wa mũrũ wa nyina. Akinya handũ ithe arĩ, ithe tondũ aigĩte ihiga, Ibrahim gukawe kwanja ti ithe nĩ gukawe. No Biblia yuga hĩndĩ ĩyo Jacob akinyire hau etirania ũguo, akĩona araika ascending and descending. Akiuga handũ haha ti ũndũ ũngĩ, haha nĩ handũ ha Ngai. Akĩgĩa mwĩhĩtwa na Ngai au akĩra Ngai, onokorwo nĩ njiĩte ũrigithathi wa my brother, ũngĩkandwara kwa mama na ũnjokie na thayũ na ũndathimĩte, nĩ ngacoka haha gũgũcokeria ngatho. Na Biblia yuga athiĩ atherema akĩriganĩrithia, Ngai akĩmwĩra coka harĩa mwanyambarari kĩgongona. Na tondũ haha nĩho twaitire maguta nĩkĩo tuoka. Ĩĩ, by the way no haha twaitire. Haha twaitire maguta. Na nĩho tuoka kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani wake. Na kuga mũgũnda ũyũ nĩ mwamũre na ũgaitĩrĩrio maguta. Na ũndũ ũcio ũndũ ũyũ nĩ Ngai na kwĩna breakthrough. Mĩgũnda yanagũrwo, ndĩna andũ aingĩ mũno mararĩra na barothi ũnyone harĩ andũ marenda gũkuona. Magũrire rĩera. Tuoka na ngari ya ndereba wa gwitũ. Korwo nĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ingĩakũrutĩra title. Nĩ ingĩakũrutĩra title. Nguonie title andũ mandeheire maranjĩra pastor ndĩrenda mũnginyĩrĩre andũ aya matũnengere mĩgũnda. Niĩ rĩu ndiũĩ ũrĩa no rĩu haha nĩ twahoeire na ngwĩciria hena title. Actually twahoeire tũgĩcoka tũkĩ break tũgĩthiĩ holiday. Rĩu nĩ hĩndĩ twacokereria officially. That's true. Na ona tũgĩthiĩte break icio kaĩ cia igĩrĩ nĩ thiu ĩ. Ona kĩrĩa kĩamakia rĩ nĩ kuona ũrĩa gũthiĩte na mbere gũkũ nona harĩa tũtiatigĩte hena bara ingĩrĩte harĩa hena bara ingĩrĩte harĩa hena nyũmba ndĩku ĩrĩa maũndũ maingĩ makarĩkĩrĩra nona harĩa nĩ hakirwo kiugũ kĩa ng'ombe na hatirarĩ kiugũ kĩa ng'ombe aya othe nĩ maingĩrĩte nginya nguo nĩ irahũrirwo kũrĩa nĩ kũingĩre ĩrĩa ya ngirini nĩ nyingĩre. Aca, karĩa kanyũmba ka mũndũ wa wĩra, na harĩa nĩ ha gũcinĩra nyama. Karĩa ka ngirini nĩ ka mũndũ wa wĩra. Nĩ ti kana. Ĩĩ, ka mũndũ wa wĩra, harĩa ha gũcinĩra nyama. Maga, ũyũ nĩ ũhotani wa Na kwĩna maĩ ma tap by the way. Yeah. Koguo nĩ tuoka kũhoya. Na kwĩra Ngai nĩ thengiũ Nĩguo. na gũcokeria Ngai ngatho nĩgetha twĩre Ngai oe ithenya rĩake na nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai Nĩguo nĩguo. atĩ Ngai nĩ akũhotana igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu na ta ũrĩa ndamwĩra harĩa kanitha-inĩ, ĩrai ngoma a come slow now, God is at work. Koguo ĩra ngoma ũrĩa ũkwĩra ndũkagĩa plot, ndũkagĩa mũgũnda, ndũkagacĩra, mwĩre come slowly. Tũthiaga ũkona bara yandĩkĩtwo "Slow down, men at work", na ithuĩ tũrauga ngoma, slow down, God is at work, it will come to pass. Rekei tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho, na nĩkĩo tuoka harĩa twakwambararĩrie kĩgongona na harĩa twamũrĩire mũgũnda ũyũ, Jehova, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ tuoka gũkwĩra nĩ thengio, Jehova, nĩ tondũ na ihinda rĩu rĩothe rĩa holiday nĩ ũgitĩrĩte mĩtũrĩre ya andũ aku na ũkamĩonekanĩra, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ, Ngai, kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mweri ũyũ wa February nĩ kũrĩ na kĩama ũkũringa nĩgetha mũndũ ũyũ witũ kana mũrata witũ kana mũciari kana mũthuri ũyũ kana mũtumia egwatĩre rwĩga rwa mũgũnda wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twaiga ũndũ ũyũ mbere yaku, wĩgocithi na wĩtĩithie, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Namo maũndũ mothe twaiga moko-inĩ maku. Wothe ũkũgũra mũgũnda ũyũ mũrathime na ũgatũma agatherema, ũgatũma ake mũciĩ wake, ũgatũma akagacĩra, ũgatũma akaririkana atĩ Jehova twarĩ haha mũtũra muoyo na Jehova tũkerĩria ũndũ ũyũ no gũkinyanĩra. Na nĩ makuma hĩndĩ ĩyo twokire haha nĩ kũrĩ andũ magũrĩte ũndũ ũcio, tũkauga nĩ thengiũ. Ona magĩthiaga na mbere kũgũra, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku, Ngai, nĩ wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahona twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Good. Rĩu ngwĩciria Mr. Maina, karibu sana. Tũrĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Twathiĩte kũ inspect maũndũ maigana ũna kũu tondũ ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra Malindi. No rĩu tũgĩkorwo tũkĩona atĩrĩrĩ, ona tũgĩthiaga kũ inspect Malindi rĩ, ndũngĩthiĩ ningĩ handũ he maĩ ũgĩcoke wĩ mũhunyũku. Nĩguo nĩguo. No nginya ũingĩre ũguo. Na ningĩ ndendaga kũmenya kana andũ arĩa tũkoragwo Nairobi nĩ moĩ gũthambĩra, nĩgetha tũmenye kũngĩgĩa maĩ maingĩ rĩ, andũ no mahote hihi gũthambĩra ũguo mathibũkĩra ũrĩa ũngĩ. Kwĩna mũndũ nyingagĩra ferry ĩgathũka. Andũ makĩrũga. Twamenyire nĩo moĩ gũ swim. Na nĩndarĩkia Arĩa matoĩ. nĩndarĩkirie nĩ kũmenya atĩ nĩ tũkũbatara nginya tũthondeke swimming pool gũkũ gũkuhĩ. Twamenyire nĩo moĩ gũ swim na nĩa matoĩ gũ swim. Nĩgetha andũ Na nĩtuonire magethambagie. mwarimũ nũ. Ah, kwarĩ na mwarimũ, kwarĩ na mũrutwo na kwarĩ na professor. Reke ngwĩre barothi, rĩmwe nĩ wega rĩrĩ, kwamba kwehera harĩ ũndũ ũrĩa ũmenyerete gwĩkaga, ũgathiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ, Nĩguo nĩguo. nĩgetha rĩrĩ, ona ũkamenya ũkona wariĩ wa Andũ arĩa maũndũ. moĩ bata wa ũndũ ũcio rĩ, nĩ aya diaspora. Ta imagine atĩ mũndũ umaga kũrĩa umaga ũka gũka mwaka mũgima, mĩeri mweri mũgima. Nĩ tao mathambĩraga. By the way, do you know andũ aya nĩ makenire nĩ pastor gũthiĩ kũrĩa? Reke ngwĩre barothi, ona ndamenyire atĩrĩrĩ, andũ mationaga gwĩthambĩra gwa oh warĩ kuo, by the way. Nĩguo gũtirĩ mũndũ wamuonire, by the way. Tareke nyambe ngwĩre Niĩ by the way mũtungatĩri. ndionirwo. Mũndũ ũyũ nĩwe warĩ producer witũ. No rĩu ũndũ ũrĩa Niĩ wakenirie ndamatwarĩte magetha. andũ arĩa wamakenirie mũno rĩ, ona ti kuona ũrĩa ndathambagĩra niĩ, ti kuona, nĩ kuona rĩrĩ, nĩ kuona mũtungatĩri e maĩ. Ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno. Ngwĩciria matiĩtĩkĩtie mũtungatĩri no athiĩ maĩ-inĩ. Tamaka. Ĩni. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ona tũtikĩrĩ ageria. Na Na twamũrutire Nairobi. Na agĩtĩkĩra kũingĩra maĩ-inĩ. Na ngĩtĩkĩra, no ũmenye nĩ ndaregete. Na akiuga no ende gũcoka. Nginya Na ndendaga. Hau nĩ ndaugire ingĩcoka rĩngĩ. Nĩ ndaiguire hena refreshment ya hakiri. Ti handũ horu. Ti handũ horu. Atĩ Ũmenye rĩu kwanja na warĩ wa mũthenya ũmwe tu. Ũmenye rĩu kũrĩa twekire, nĩ ũmenye kaba niĩ thĩna wakwa tũtingĩiya na inyuĩ. Nĩ twambire gũtũ tũtingĩiya na inyuĩ na tũtiyaga. Twambire kũnina ithaa igima maĩ-inĩ tũtarĩ twathi live, barothi atarĩ arathi live, tũkĩbundithia barothi na Nĩ mũkĩbundithia ũndũ wa training. Nĩ ũndũ wa training. Ona tareke tũmere atĩrĩrĩ, ũcio mũraigua nĩwe producer warĩ barothi rĩ, wa mbere nĩ atigĩrire maĩ completely biũ. No nĩ anyuire maĩ maingĩ. Augaga atĩ maĩ macio nĩ mega na nda, nĩ mathambagia nda. Niĩ gũtirĩ handũ No andũ kenya athire manjonire. akĩona no barothi nĩ nĩkĩo nĩamwĩta professor tondũ nĩ akoma na kĩ na thutha athiage ũũ. Agathiĩ ũguo. Agathiĩ ũguo akerirĩria Aya, akongera. Tũtiamekĩrire kau, tũkũmekĩrĩra kau. Keho. Yarĩ o part ĩmwe ya wĩra. Thutha wa kũruta wĩra mũno na kũnoga rĩ, mũndũ nĩomaga ũguo agathiĩ aka refresh. And I come to realize it is something good and it is something health. Nĩ Nĩguo nĩguo. health. Ndaiguire nda refresh nginya Sunday ndarũgamire mathaa ndambire kũhunjia thinacara ya rũcinĩ, ndarĩkirie kũbatithia mũndũ wa mũico. Thaa inya thaa 2 na 40 cia ũtukũ ndabathiri Na mũndũ wa nuthu ndwanogire. Na ndianogire na ngĩigua Ngai e mwĩhokeku. No he handũ Koguo no tũcokere ũndũ ũcio. No he handũ ndege Tũngĩcokera. He handũ tũgĩikũrũka rĩ, he handũ ndege yahanire ta yarũgama. Kana pastor arahũka akĩũria andũ a Ngai. No rĩu ũrĩa wanjĩkĩrire guoya rĩ nĩ Mr. Maina, our CEO, tondũ ambire kũũria atĩrĩrĩ, andũ acio twarĩ hau, kuma haha nginya thĩ rĩ nĩ kilomita cigana? Kĩrwo nĩ 28. Akĩambia kũnjĩra, "Pastor, nĩ ũtigĩire mũndũ kanitha." No nĩ ma yahanire ta yarũgama. Yahanire ta Arabu yarũgama. ĩgĩcenjia mũrurumĩre. Arabu ĩgĩcenjia mũrurumĩre, arabu rĩu ĩkĩambia kũinaina Tũrigwo atĩ ũũ. ĩngĩkĩhora rĩ na ndĩngĩtindĩkwo rĩ. Na ĩbukio rĩ. tũgĩtayaricwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ, hau nĩ ndaiguire gĩthũngũ kĩu kĩa cio, tũkĩrwo anga nĩ twaingĩra kũndũ kũritũ mũno na rĩera nĩ iritũ, no ndagĩka yothe mũndũ ebangĩte Erirwo matharaita. atĩ kanyamũ karĩkũ getagwo atĩa kanyamũ karĩa? Karĩkũ? Karĩa karĩa erirwo anga nĩ kara affect irathimwo anga atĩa. Oh. Atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ĩra affect We, nĩ communication. Cockpit. Coptics nĩ twa affect coptics. Atĩ aca. Biũ atĩrĩrĩ, harĩa ha pilot thĩinĩ hetagwo atĩa hau ha pilot thĩinĩ? Eragwo rĩ hau pilot aikaraga rĩ Hetagwo atĩa? Etagwo gĩtĩ kĩa ndereba. Bũrũri. Rĩu reke kuga atĩ cabin, ĩyo ti cabin. Coptic. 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 Twerirwo Aca, atĩrĩrĩ cockpit. Cop Cock cock Cock. Cockpit. Cockpit. Eroreri nĩ mũrakĩigua gwathiaga mũthenya ũcio atĩ barũthi Thimũ. auga gwetagwo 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 cockpit. Mũnjokerie ngatho nĩ tondũ wĩra ũrĩa ndutaga rĩmwe reke Ĩĩ ma hihi nĩ ũgeretie. Ndutaga wĩra mũnene mũno no akũria gũthiĩ na ndungata ici. Na rĩu basa ndacokire ngĩcerio mĩkawa mĩnene kũrĩa kũrĩa ingĩtwarwo wa Nyambura Easter holiday. Ĩĩ. Ona Reke Rĩu wangarũiya rĩ. Wona wathiĩ rĩ, brother ĩno rĩ, Ndona ngwĩre, April ĩno. Ĩĩ nĩ tũrathiĩ Easter by the way. Yes. Yeah, April Ĩĩ. tũgathiĩ nĩ getha ndĩmũhoere. Niĩ nĩ ngathiĩ kũhoya, mũtikamake. Oh, we tũgakua tũhoe. Reke ngwĩre pastor, kũrĩa wĩ wiki na arĩa angĩ mena family, you can never Family yakwa enjoy. ĩkĩrĩ ho nĩ arĩa twamatiga kanitha-inĩ. Oh. Rĩu tuoka mũgũnda-inĩ rĩu. Rĩu tuoka mũgũnda Aya, na tũtingĩkua rĩu rĩ. family. Thank you. Karibuni sana. Eh, karibuni sana. Eh, wow. Yes, Mr. Maina. Rĩu rĩ, ũguo wona tuoka ihenya rĩ, tũgũka harĩa tũmwĩra hetagwo Kĩsanju, kuma Gĩtengera, ũhũthĩrĩte ndagĩka nyingĩ ũkorete jamu no anga ndagĩka 15. Rĩu tũkinyangĩte Barozi Ridge ũguo. Twĩ Balozi Ũguo ũrona Ridge. ũguo tũkinyangĩte Na Barozi balozi Ridge. nĩ barothi. Ĩĩ, no nĩ wetagwo barothi wa thayũ. Yes, the peace ambassador. Exactly. Yes, nginya andũ mangĩtania no maiguithanie. Ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ, ah, niĩ He handũ ndĩ ha mũndũ thayũ. ũngĩkorwo hihi mahĩtanĩtie na mũndũ na no ende maiguithanio. Kana he mũndũ ũngĩkorwo ũtarĩ na thayũ. Kana he mũndũ ũngĩkorwo atarĩ na thayũ na no ende barothi amũhe thayũ. Niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ the link hau ũguo. Na rĩu nĩ wega tũmerũ kamu gũkũ kwa thĩinĩ wa Barozi Ridge. Yes, exactly. Nĩ tondũ gũkũ tũrĩ nĩ Kitengera mwena wa Barozi Ridge Kisanju. Na Gũkũ nĩ kũhoere nĩ by the mwahiũha way. mũno by the way. Nĩ mwahiũha mũno. Ona rĩmwe mĩtambo-inĩ rĩ, no ngũmwĩroragĩra tondũ nyuma oro gũkũ, ngũikarĩte oro gũkũ ngũthiũrũrũkaga gũkũ mĩgũnda Ĩĩ, ũguo. nĩkĩo ngũhĩkaga pastor ndekũmenyaga. Ngaria na majirani. Menyaga tondũ ndaigua barothi aroka nĩ ekũnyua cai wa wabici auga ndangĩnyua. Ngĩona ngĩroraga bacon ciothe kana ciĩho, ndona bacon ciothe ciĩho, ndona maũndũ mothe nĩ mega rĩu gũkũ ũguo, rĩu nĩkĩo mwakĩngora gũkũ ũguo. Na rĩu nĩ ngũkĩroraga taitũ ngakĩrora ũrĩa cikĩhana, Nĩguo, nĩguo. tondũ nĩcio ici, nĩ tondũ tambe mahe rũgano rwa barothi. Rĩu nĩ Balozi Ridge rĩ, o toguo waigua twerwo rĩ, twacomoka kanitha-inĩ tuoka Balozi Ridge na tuoka na ndagĩka icio wona. Ndagĩka nini mũno makĩria, korwo twahũthĩra ndagĩka nyingĩ no anga twerobu. Na ũmenye kumwo na kajamu actually. So nĩ reke tuge kwĩna jamu properly no ũhũthĩre ndagĩka 15 gũka haha kuma Gĩtengera town, but gũtarĩ jamu nĩ ndagĩka 10 kuma Gĩtengera town gũka handũ haha. Handũ haha nĩ handũ hathaka tondũ he mũkawa twahĩtũka haha pastor nĩ wawona. Wĩtagwo Eden. Aya, aya nĩ neighbor magĩakĩte Kana haha nĩ neighbors maisonette. me gũkũ ũguo. Kuma haha gũthiĩ highway ya Namanga rĩ, itikinyaga ndagĩka 2, tugaga andũ nĩ ndagĩka Ĩĩ, tugaga 2. ndagĩka 2. It is less than 2 minutes. Hega video ndamekĩrĩire. Ndarĩte kuma haha gũthiĩ harĩa. Ĩĩ. So itikinyaga ndagĩka 2 kuma haha gũthiĩ highway ya Namanga. So what we are saying is angĩkorwo nĩ ndagĩka, reke tũciĩte roughly ndagĩka 2 depending na speed yaku, onokorwo bara nĩ njega, kana mita 300 kuma highway ya Namanga, na nĩ highway. Na wauma Gĩtengera rĩ, ũramba gũkora East Africa University, ũgoka ũgakora KAG University, kuma harĩa KAG University ũgoka kĩndũ kilomita 3 nĩgetha rĩu ũcoke wĩingĩrĩre harĩa ũke ndagĩka 2 ũkinye harĩ one of the biggest and the best project twanendia na Mr. Maina. Yes. Na twaigua ũguo tondũ hena ĩngĩ twendetie haha ũguo, nĩ no tuge nĩ project iria imwe nene mũno Prime, prime, makĩria prime, prime. iria tũngiuga prime. Thitima nĩ ũramĩona, nyũmba iria ciĩna thitima onayo nĩ njũĩ nĩ egũikũrũkia marehere o ha. Mũndũ ũyũ ũraka haha rĩ, Yes. ekũmĩrehe o haha, O haha. ũguo ũkamĩruta o haha. Ngwĩciria harĩa thitima ĩno ĩrĩ harĩa tũrũgamĩte rĩ, ũngĩbatara nĩ gwĩkĩra thitima hau ũrabatara kũgucia gĩkĩngĩ kĩmwe wĩkĩre haha That is mũgũnda-inĩ. it. Ũkorwo wĩna Ona thitima. tiga kũgucia, ũũ no Yes. nginya akũgucĩrie. No nginya, by then neighbor nĩ Ũkarehe nginya egũkũgucĩria. haha. Ĩĩ. Ũkarehe nginya haha. Rĩu ti ata ũtinde ũkĩnogithia. Rĩu rĩ, reke Na kwĩna maĩ na kwĩna maĩ. ma tap. Yes. Very good. Ti mairima, ti marĩa ma cumbĩ. Yes. Nĩ ma cumbĩ ũngĩnyua mũno maĩ ona mathũkaga. Maya ti maya nĩ fresh. Wahingũra ũguo rĩ, mokaga mena nginya tarĩ kara white nĩ ũndũ wa chlorine. Very good. Yes. Rĩu rĩ, reke nyambe ndĩmere ũhoro wa Barozi Ridge Nĩguo, ũrĩa nĩguo. ĩhana, nĩ tondũ Na ĩna title Barozi tayari. Ridge rĩ, ici nĩ mburoti cia 50 by 100 cihũrĩte ka. Yes. Na mburoti ici rĩ, twambire gũciendia last year, tũgĩcoka twokire maita merĩ tu. Nĩguo, nĩguo. Tũgĩcoka, no nĩ twokire tũkĩhingũra na mahoya gũkũ, na tũgĩcoka tũgĩthiĩ thigũkũ. Rĩu nĩ twacoka officially Exactly. last, Twambia na mahoya. Yes. Actually twarĩ twambie last week. No twarĩ tũke nawe. Yes. No niĩ ndiokire, we nĩwe wokire. Na nĩndakũroragĩra ndĩ harĩa ndarĩ. Yes. Na rĩu rĩ, ũngĩrora mburoti ici rĩ, ititigĩte mburoti nyingĩ. Nĩguo, nĩguo. Na mburoti ici tũraciendia na thogora wa rĩrĩ, wa 2 million 600. Na nĩ ngwĩra andũ macokerere oro rĩngĩ. Ũngĩkaigua mburoti nĩ yaringa mirioni 1 mirioni 2, Yes. yongerwo ngiri 600 igũrũ, wĩtaga mũcemanio ũmenye nĩkĩ ũrenderio, nĩ tondũ ti mburoti ciothe cingiuma thogora ũcio. Exactly. Ti mburoti ciothe ona cingĩkuĩria thogora ũrĩkũ. Nĩguo. Koguo waigua yaringa mirioni 2 na 600 rĩ, Yes. ũkehĩta kamũcemanio we mwene na arĩa mũkorania na arĩa mwĩ hakuhĩ nao, mũkorania nĩkĩ gĩtũmi. Yes. Nĩ tondũ haha tũrakwenderia rĩ, ngwĩciria ĩno nĩyo prime project ĩrĩa tũrakorwo nayo ĩ igũrũ mũno. Na wega wayo nĩ atĩrĩrĩ, Nĩguo. hĩndĩ ĩrĩa twamwĩrire tũroka gũkũ rĩ, barothi title cia mburoti ici ciothe rĩ, Yes. ci haha na tũgũcitara nawe, tũgũcitara nawe. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ tondũ hena ũndũ ũmwe barothi ithuĩ ta kambuni itũ ya Maryland twehĩtire, Yes. tũkiuga ũndũ ũmwe, tũtirĩ hĩndĩ tũkendia project title tũtarĩ twamĩte na guoko. Exactly. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ nĩ tũĩ andũ a diaspora rĩ, nĩ mendaga ũigĩrĩrĩki. Exactly. Na matiendaga shortcut, matiendaga gũtinda magĩthiũrũrũkio ũguo. Yes. Koguo ithuĩ ta kambuni itũ ya Maryland, tũgĩkinya nĩ gũkwenderia mburoti, title ĩ guoko, Nĩguo. ĩrathoma Maryland, nako kamera ĩno ĩzumu haha ũguo. Exactly. Ĩrauga title ĩrathoma kiugo Maryland. Producer ũrĩa ndĩ nake nĩ assistant. Nĩ assistant. Azumu nĩ ekũremwo nĩ gũzuma. Sawa sawa. Ndĩrenda gũkiuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkiuga atĩrĩ, O, Yes, nĩ ahota sawa. gũzuma. Yes. Yes, sawa. Aha, nĩ we ĩyo. Very good. Yes, Ĩĩ, ĩhana nĩ ahota ũguo. gũzuma. Ona ũguo ĩhana? Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, mũndũ wĩna thimũ rĩ, Haya. make sure ekĩrĩte 720p Yes. nĩgetha one wega. Ndĩme atĩrĩrĩ, ici tũgũtara na yes. mũtungatĩri. Nĩgetha tũmenye mburoti iria citigarĩte gũkũ thĩinĩ wa Barozi Ridge rĩ, Yes. nĩ mburoti cigana? Mũtungatĩri, Yes. ndĩrenda o twatara ũkanyita ĩmwe, nyita ĩyo. Ũraigua Pastor Yandĩkĩtwo Mũndũ atĩa? Yandĩkĩtwo Maryland Realtors. Realtors Limited. Yes, kiugo kĩu nĩ kĩhĩngĩcaga andũ mũno. Haya, Haya, nyita ngĩmũiga ĩyo. Realtors. Cio cigana? Nĩ igĩrĩ, Ehe, nyita ĩyo. nĩ ithatũ, 3, ehe, nyita ĩyo. nĩ inya, 4, ehe, nyita ĩno. nĩ ithano, Nĩ 5, nyita ĩno. nĩ ithathatũ, 6, nyita ĩno. 7, 7, ehe, nyita ĩno. Nĩ inyanya, 8, 9, 9, 10. Ĩno rĩ, cikie haha thĩinĩ. Cikie hau thĩinĩ. Cioka mburoti cigana? 11. Cioka mburoti 11. Na ĩmwe in the process. Koguo rĩ, na ĩmwe in the process. Koguo twarĩ ũhoro wa mburoti 10. 10. Koguo rĩ, barothi, andũ a diaspora rĩ, ũmenye andũ a, these are our brothers and sisters, arĩa maumagarĩte ũguo, magathiĩ gwetha ũboco mabũrũri ma kũraihu. Exactly. Na koguo rĩ, nĩ makoragwo makĩmenya atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, home is the best. No magacoka. Na nĩ wega kũmamenyerera mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa magacoka rĩ, nĩkĩ magakora gũkũ Kenya? Nĩ tũĩ wega andũ acio ngoro ciao rĩmwe nĩ ciathire thĩ, makĩremwo nginya nĩ kwĩhoka andũ arĩa maciaranĩirwo nao, Nĩguo. makĩremwo nginya nĩ kwĩhoka arata ao, ona arĩa mathomaga nao, Yes. magĩtigĩra nginya kũ invest. Ngakĩmera atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ Maryland rĩ, na barothi wa thayũ rĩ, Yes. twĩna Bishop Ngaruiya rĩ, Yes. tũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ, hena mwĩhoko rĩa kerĩ. Exactly. Hena mwĩhoko rĩa kerĩ. Ĩĩ. Atĩ we ũtũraga ugaga, niĩ ndingĩ invest, niĩ ndingĩ invest, ĩĩ gwathire, ciathire. Tuoka gũkwĩra hena mwĩhoko rĩa kerĩ atĩ no ũ invest na ũkorwo wĩna ũma atĩ mbeca ciaku ciĩ moko-inĩ mega na kĩrĩa wagũra rĩ no nginya ũkĩone. Barothi Ridge ici citigarĩte mburoti tuge nĩ nĩkĩ nĩ mburoti 10 itigarĩte. Mburoti 10 tondũ Na ĩmwe koguo ĩ in the rĩ, process ya yes. gũthiĩ. Koguo cirĩ mburoti 10 rĩ, thogora tuge nĩ kĩ? 2.6 million. Kĩa gĩa 50 by 100. Kĩa kĩna title, kĩa kĩ kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna jirani maraka kana makĩte, ũyũ nĩ gwaka araka no aya nĩ makĩte. We are talking of 2.6 million kũrĩ mũndũ wa installment akĩruta deposit ya 750,000. Mr Maina aroiga handũ ha tũmahe mĩeri 6 ya kũrĩha tũmũhe mwaka mũgima. Na niĩ ndĩramekĩra mathabu ndĩramera atĩrĩrĩ, nĩ waruta 750 nĩguo? Yes. Reke tũmekĩre mathabu macio ma naihenya. 2.6 million nĩguo? Yes. Ruta ngiri icio 750 iria ũraruta deposit icio icio. Watigia 1.8. Divide by 12, ũguo rĩrĩa ũrutaga ngiri 154 mweri. Ũgĩe mburoti ĩno. Ĩĩ, nĩgetha ũgĩe mburoti ĩno Ũgĩe na rĩ, mburoti ya Barozi. No ũkorwo ndũrĩ na cash, uge atĩrĩrĩ, reke ndĩhe na installment, ũkũruta 750,000 icio ingĩ o mweri rĩ, gũkĩrĩ andũ marĩhaga nginya 200,000 o mweri. Arutaga ngiri 150 o mweri o mweri o mweri nginya ũrĩkie Reke mwaka. ngwĩre barothi, ona kuga mwaka ũmwe rĩ, ti kuga atĩ weterere nginya mwaka wa mũico. Ĩĩ, by the way. Ũngĩciona mbere rĩ, to your advantage. Na title ĩno ĩ tayari, koguo ũkiuga nĩ ũrĩhe mbeca ciaku cia mbere, Ũgakũnengera. immediately ũkĩrĩha first deposit, make sure nĩ twagĩa na document ciaku, PIN number, KRA PIN, na passport ciaku ithatũ, tũkoragwo twĩ nacio, nĩgetha wona wakinya threshold ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkwĩra, tũgũ transfer plot yaku, ũrehe ũkĩmenyaga nĩ yaku. Yes, rĩu rĩ, ũhoro mwega. Mũndũ wa cash rĩ, ena bahati. Mũndũ wa cash ena bahati. Tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũtakwenda gũthiĩ mwaka ũmwe rĩ, we ũkwenda ũgũre mburoti yaku mũthenya wa ũmũthĩ, ũtransferĩrwo ũnengerwo rĩ, nĩ 2,400,000. Ũguo. 2,400,000. Nĩ wehererio. 2.4. Nĩ wehererio. Ngiri Ngiri magana magana merĩ merĩ. rĩ, nĩ atĩa ũngĩka nacio hĩndĩ ĩrĩa tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ya Easter tareke tũrie? Cikĩrĩ na mburoti Malindi. Ciĩna mburoti Malindi. Mburoti ng'ima. Yes. Iyo ũngĩaga gũthiĩ Malindi kũgũra mburoti rĩ, nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka na ngiri magana Wanyambura merĩ? rĩ, harĩa Sandis rĩ, ũngĩmũtwara. Nĩ ikũigana? Ndeka mathabu macio ũrĩa ndekire rĩ, nginya ndege rĩ. 200 Sundays, ũcio nĩ mũthenya ũmwe. Haya, no ũmũtware mũthenya ũmwe. Arauga Sundays tondũ nĩoĩ rĩrĩ, watũtiga nĩoĩ kũrĩa twathire. Ndonire arenda thiĩ. Ona wanjĩra tũthiĩ tũkarĩe rĩ. Nĩ ũgũcererwo. Amenya nĩ ũru mũno ũtigwo nĩ ndege. Twĩna experience ya gũtigwo nĩ ndege. Tũtingĩendire ũtigwo. Ndekĩrire andũ ire tũgĩthiĩ kuona mũgũnda wa Malindi rĩ, andũ 70 rĩ, othe ngĩmapaki wee, ngĩmera ũka ngĩmarĩa nyamũ ciothe. Maingĩra ndege mũtumia ũmwe akĩhũra thimũ akĩnjĩra Maina ndĩ gũkũ nja parking-inĩ ũka ũngĩre. Ngiuga woi wĩ nja, ngĩmũria mũthiĩ ke nyumba, ndauma ũguo rĩ, kũmuoya gũcoka na thĩinĩ rĩ, ngĩrwo we are sorry we have closed the counters. Ngĩmera atĩrĩrĩ, andũ acio ndege ĩyo yothe, No mena nĩwe wamekĩra. Andũ acio nĩ akwa nĩ ndĩ nao. Acokera ũmwe. Ndacokera ũcio ũmwe na mwanjĩra nyume. Rĩu nĩ mwamatiga ngĩmera cukithiai othe tũgĩcoka. Tondũ nĩ ngiuma nao. Nderirwo atĩrĩrĩ, we are sorry, they have to arrive to their destination. Andũ 70 Ngai. mathire makĩndiga airport. Na nĩ ndĩramekĩra ndege. Ndege ndĩrĩ afadhali. Niĩ ndatigĩirwo raini-inĩ. Ndege ndĩrĩ afadhali. Ndamoragia, yani najua naenda mazishi. Eh. Si hata munihurumie. Hii ndio ndathiĩ ku. Ire, nginya ũmerage atĩrĩrĩ, mimi ndiye naitagwo baruthi wa thayũ. Hamunijui, hamunionagi kwa TV, ni mimi. Ũkerwo, we are sorry we don't know you. Nĩwaigua, rĩu ndameraga atĩrĩrĩ, sasa nilipa kitambo. Naenda Kitale, njoke njoe ithaa rĩngĩ ngari. Mama macoke makwĩre ndege ĩrĩa ĩronekana nĩ ya thaa 8. Reke ngwĩre. Na nĩ mathiko. Reke ngwĩre. Ndege icio itikoragwo na rĩrĩ, na sorry. Ndonire mekĩte ũguo ĩ, na gaka nĩkagwo ndeyoneire ĩ. Twĩ kũrĩa Malindi airport rĩ, he mũndũ warĩ ho. Mũnene. Mũnene. Mũnene mũno, tondũ reke tuge it was a cabinet minister. Rĩu tũrĩ o hau ũguo rĩ, tũgĩthiĩ ũguo kũingĩra nĩgetha tũingĩ tondũ magĩthiaga harĩa VIP rĩ, he gathimũ kahũrirwo, akiuma, agĩthiĩ kwarĩrio o ta hau. Andũ maingĩrire ndege na ĩgĩkũra na ĩkĩmũtiga, oka amoria amera nĩ niĩ werirwo atĩrĩrĩ, we are very sorry sir, andũ acio angĩ no nginya tũngĩamatwara tondũ tũtingĩmatiga nĩ ũndũ waku. Ngiuga, aba niĩ na niĩ ndĩ Maina rĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ CS, ndũkahĩtithanie. Niĩ na indĩ maina rĩ, ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kwĩyarĩrĩria atĩa atĩ macukithie? Nderirwo we are sorry. Tondũ arĩa moĩ atĩrĩrĩ, matirona we, marona andũ aya angĩ. Marona andũ aya angĩ. Yes. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, title ici ciothe rĩ, ciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Maryland. Na ĩta njĩra ĩmwe ya ũigĩrĩrĩki makĩria nĩ atĩ we wĩ diaspora, ũngĩenda gũtũma mũndũ oke akuonere mburoti ici, no ũmũtũme. Tũkũmũkua na ngari ĩno ĩ haha thutha witũ, ĩno ya barũthi. Ĩno JM Kariuki J yuga, "The way I love vehicles of that nature, like the one behind you." Woye. Kara rĩu arona rangi mũirũ, ndĩramenya nĩ ĩrĩkũ, no arona rangi mũirũ. Uga wendete ngari njirũ. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we ũngĩkorwo wĩna mũndũ wĩ kũraihu na no wende kũmũtũma oke one mburoti, ambe hakikishe Oka na hau nĩ gwĩka. One nginya bacon, acoke tũmũnengere title deed ĩno, athiĩ nayo kũrĩa Kajiado, athiĩ eke search, a confirm kana ĩrĩtwo nĩ rĩa Maryland Realtors Limited. Wona ona ĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩ, mũthiĩ na mbere na kũrĩha. Ndĩrenda kuga ũũ nĩ tondũ wa kĩbarũthi, niĩ akorwo hena andũ hete gĩtĩo na andũ itangĩenda kũhĩtĩria rĩ, nĩ andũ arĩa metagwo andũ arĩa mathiĩte diaspora. Ciringi yao ĩ ruo na ciringi yao ĩ hinya kuonekana. Ũngĩcoka ũtuĩke nĩ ũgũthaka na mbeca ciao, ona Ngai arĩ igũrũ no arakario nĩwe, tondũ mũndũ ũcio athiĩte not even kilometers, miles and miles, agĩthiĩ gwetha indo, acoke ũtuĩke atĩ ciakinya moko-inĩ maku ithuĩ ũtagĩire. Koguo ndauga atĩrĩrĩ, mburoti ici rĩ, nĩcio ici, title nĩcio ici. Wenda nginya gwĩka search, nĩ tũgwĩtĩkĩria nginya wĩke search, nĩgetha rĩrĩ ũkorwo wĩna ũma na project ĩno. Barũthi, nyambe njugire haha, njuge atĩrĩrĩ, mburoti ici rĩ, specifically nĩ cia andũ a diaspora, nĩ cia andũ a diaspora, manyite ũguo. Koguo arĩa me gũkũ Kenya rĩ, tũkũmera atĩa? Nĩ he handũ tũkũmaroria. He handũ tũkũmwĩta. He handũ tũramũthagathagĩra. Tũramũthagathagĩra. Immediately tũkĩrĩkia haha, nĩho tũraingĩra. Reke niĩ andũ aya me diaspora rĩmwe rĩ, tũkamaneaga kĩndũ onao makaiguaga makenete nĩ ũndũ wa kĩrĩa twamanengera. Nĩwona barũthi, twamera atĩa? Taitũ ici rĩ, ĩno icio, one, two, three, kaĩ cikũgwa i haya, tigana nacio, nĩcio ici. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, taitũ ici rĩ, wona wenda rĩ, taitũ ĩ tayari. Tũrũgano twa atĩ taitũ nĩ ũkanengerwo rĩ, anga gwa ciathire ciaikũrũkire rĩ, hatirĩ. Ona akorwo nĩ ũgũtigia thiri, ũratigia thiri ũkĩmenya taitũ deed yaku ĩkĩ. Na wona we commit title deed ici ciothe, wona ciauma haha rĩ, cirathiĩ kwa wakiri. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wona warĩha deposit yaku rĩ, he wakiri ngũkũnyitithania nake, twandĩke agreement, tũgũtũmĩre ũthome, tũcaine, twaiguithania nawe ũcaine, na title deed yaku kumania na hau rĩ, ĩkorwo ĩ moko-inĩ ma wakiri. Nĩ kuga atĩa? Ndĩrĩ moko-inĩ makwa na ndĩrĩ moko-inĩ maku, o nginya rĩrĩa tũkarĩkania, wakiri egũtransfer title deed yaku, nĩgetha ũmwĩre ũkwenda ĩgũkinyĩre na njĩra ĩhana atĩa. Yes. Wega wa kũndũ gũkũ ũrona nĩ kũirigĩre, na kũndũ guothe kũngĩkairigwo kana ũngĩkona mũgũnda mũirigĩre, nĩ kuga mũgũnda ũcio nĩ mũhetũkie, tondũ wa mbere ndũngĩiriga mũgũnda wĩ wene. In fact, ũkĩigĩrĩra gĩtingĩ gĩa gatatũ ũguo, kana nĩ kũhaka rangi, kana nĩ kũiriga ũrairiga, atĩ ũirige, atĩ ũirige mwena ũyũ ũtairigĩte mwena ũrĩa rĩ, ũgĩkorwo ngwĩciria wĩ mũnyitũkie angĩkorwo nĩ kwenda. Angĩkorwo harĩ njĩra ĩmwe njega mũno ya kwenda kũmenya kana mũgũnda ũrĩa ũragũra nĩ genuine, nĩ ũgũre, ona no njĩre andũ ta gũra mũgũnda mũirigĩre, tondũ wa rĩrĩ, mũgũnda ũtarĩ mũirige rĩngĩ no ũkorwo wĩnaga maũndũ ũguo. No ũngĩona mũndũ airiga mũgũnda, ũngĩkorwo ũtarĩ wake, mũndũ wa mbere kumĩra akorwo arĩ neighbor gũkũria we nĩwe ũ, ũrairiga mũgũnda nĩkĩ, na mũgũnda ũcio tũĩ nginya mwene. Na nĩkĩo ũrona No kũndũ rĩu kũingĩ gũkũ ũngĩona nĩ kũirige. Yes, ũngĩona ũũ tũirigĩte na tũkahaka marangi ma kambuni, Kwanja na kwanja rangi. gũtirĩ gĩko ũngĩona kĩmwe kĩrĩ kĩarutwo. Kwanja rangi. Yes. Rangi kwanja rĩu ũrakiuga rĩu we nĩ wa ũni gũkũ nĩ Gũtirĩ gwaku. rangi. Ũrabahatisha. Nĩwona chain kĩrĩa hau, ona mbũri ndĩngĩingĩra. Ona mbũri ndĩngĩingĩra. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhakikicĩra mũndũ witũ wa diaspora atĩrĩrĩ, tũrakwenderia mũgũnda very genuine, tondũ korwo wĩna gathĩna rĩ, ici kĩngĩ na rũgiri rũrũ ruothe rĩ, tũngĩrũkora rũrĩ thĩ. Nĩkĩo tũirigĩte ũguo, nĩgetha tũkwĩre tũtingĩiriga mũgũnda wene. Na ningĩ ndĩmere ũndũ ũmwe, tũgĩkinya nĩ kũmarehera project metha igũrũ, tũtuĩrĩtie kuma kĩambĩrĩria, kuma history ya hĩndĩ ya mũkoroni mũgũnda ũkĩgaywo, tũgoka tũkĩte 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 nginya tũgakinya who was the current owner, nĩgetha tũtuĩke nĩ tũkũũgũra, tũcoke tũrute title, tũkũrehe metha igũrũ. Njĩra ĩngĩ ya gũtũma tũmere atĩ nĩ tũmerete, nĩ tũramacungĩra macirahi mũno rĩ, nĩ kũhakikica atĩ title rĩ, twamba gũciruta mbere individual titles, nĩgetha rĩrĩ ndũkanakinye handũ Atĩ wenderie andũ mũgũnda, Nĩguo. ũcoke wathiĩ gũ transfer wĩra gwa tũrũgano. Rĩu ũheage andũ tũrũgano, ĩ ngojeni mweri wa mbere ũgathira, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, ũgũkorwo ũkĩra andũ ndĩrĩ tondũ na mbeca nĩ makũnengerire. Ithe na andũ aya nĩguo mathũkũmire mbeca ciao na njĩra nene. Ithuĩ ta Maryland rĩ, nĩ twaugire ũndũ ũmwe, Ngai atũteithie mũno, tukambaga kũruta title mbere, tũgĩũka gũkũrehera. Ririkana tũrĩ Barozi Ridge. Barozi Ridge rĩ, twauga nĩ 2.6 million. Wambe ũrĩhe 750,000, balance rĩ, ũrĩhe na mwaka ũmwe. Koguo rĩ, tũtiragũteng'eria, tũgũthiĩ oro no ũngĩcio na mbere rĩ, rĩha woe title deed ĩno yaku ĩno, no ũtware bengi, no ũtware kũrĩa guothe ũkwenda. Ona wenda tũgũtũmanĩre yũke kũrĩa bũrũri ũrĩa ũrĩ rĩ, tũgũtũmanĩre rĩhwo nginya bũrũri ũrĩa wĩkĩte kũrĩa ũrakĩrutĩra wĩra No kana mera nĩ ũikaraga. ithuĩ tũramarehe site visit. Na tũtiramarĩhia kĩndũ. Tũtiragwĩtio na ndururu. Na wona wakinya tũtanakinya rĩ, twakwĩria andũ tũgakũra rĩrĩ kĩ choma. Choma. Ĩni. Ũngĩkinya Gĩtengera wae kũrĩa choma rĩ, Ndũngĩ understand Gĩtengera nĩ kũ. Wona twakũrehe gũkũ, we ũkamba ũkarĩa choma, ũgoka gũkũ wĩ mũhũnu. Ũgacoka ũgoka kuona. Wona warĩkia kuona rĩ, the next process nĩ gwĩka search. Tondũ ndũrĩ no ũrĩe choma uge, "Ah, andũ aya nĩ ama." Ũngĩona mangũrire choma. Andũ aya nĩ ama. Na tiga ũguo, ona mũndũ ũrĩa ũgũtũmwo athiĩ ageke search rĩ, ona mwende ndĩmũkuĩre niĩ mwenyewe, nĩ ngwĩyohora mũthenya ũmwe, tũtinde nake athiĩ eke search, ndũgamie ngari oro hau, ndĩmwĩre thiĩ wĩke search yaku yothe. Warĩkia ũngore. Wona waiganĩra rĩ, ũka ũngore na ndigũkũrĩhio na kĩ, ndigũkũrĩhio na kĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ ndĩrenda andũ a diaspora, na nĩ tũrenda andũ a diaspora megĩre na kanyamũ, nĩgetha rĩrĩa magacoka gũkũ rĩ, magakora indo njega. Na ta rĩu haha tũrĩ barũthi, mũndũ angĩgũra ũmũthĩ ũyũ, auge agacoka gũkũ thutha wa mĩaka 5, no tũkire kũmuonia nĩ hatwaragia ũhoro wao. No tũkire gũkuonia. No tũkire gũkuonia. Ta mera nĩ ndagĩka cigana kuma Namanga highway ĩno ĩ haha, highway ĩno ĩ haha? Tũraria ũhoro wa ndagĩka 2 kuma highway-inĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩtukĩrĩrwo na ndũrĩ na ngari, haha no ũkũingĩra ndagĩka 2. Amũkaga twakora haha. Njiguaga Wanyambura akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nakwenda ũndware vacation. Mũria aca ĩno nĩ outing ti vacation. Noguo nĩ mũige wega kĩũndũ kĩo vacation. Niĩ ndingĩtĩkĩra ũtware wa Nyambura Gĩtengera vacation. Ndingĩtĩkĩra. Nĩwona kũu ũrauga, kũu ũrauga, kũu ũrauga kwa 200,000 mũthenya ũmwe. Tũthiĩ kũu. Rĩu rĩ, niĩ ona niĩ rĩ, ona ikorwo nĩ Nyambura rĩ, ndingĩtĩkĩra. Kaba rĩrĩ, kaba kuo. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Kĩrĩa gĩkenagia nyũmba rĩ, kĩrĩa gĩkenagia Kĩu nĩ Gĩkũyũ. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, kuma haha gũthiĩ harĩa wa highway-inĩ ya Namanga rĩ, tũraria ũhoro wa ndagĩka cigana? Ndagĩka 2. Atĩ ona ũngĩũka ũtukũ ũtarĩ na ngari rĩ, haha ndũngĩaga kũingĩ, ona ndũrabatara gwĩta nduthi. Tiga ũguo. No tũkũ direct. In fact nĩ tũkũhũra mbica ya kĩganda kĩrĩa Capital Blocks. Atĩ watagũtũmĩra mbica ĩyo rĩ, wahĩtũka KAG University 3 kilometers wona kĩganda kĩu, tũgũkũ direct wĩkore nginya haha mũgũnda-inĩ. Yeah, sure. Na rĩu ririkane atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa mburoti iria itigarĩte, na nĩcio tũrendia, na twauga tafadhali ici tũrenderia andũ a diaspora. Ici nĩ andũ a diaspora, nĩkĩo tũmũrutĩire nginya title, tũgagĩkorwo ciĩ nacio kando, nĩgetha rĩrĩ, ona wenda gwĩka search, nĩ tũgũgũteithĩrĩria wĩke nginya search. Na search ĩyo weka ũneo bomu yaku, ũkorwo wĩ nayo, nĩgetha ũmenyage kĩrĩa ũragũra rĩ nĩ kĩndũ very very genuine. Nona thabarĩ ĩno, barĩ ĩno twambanĩrie nawe, ĩno tũgũthiĩ nayo nginya mũico. Na akorwo hena ũndũ mũingĩ acu andũ a diaspora nĩ atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa gĩothe wagũra na Maridadi na kĩrĩa gĩothe wagũra na Barũthi wa Thayũ rĩ, twĩna mũira witũ haha Dr. Bishop Ngaruiya rĩ, Na nĩwe niĩ ndingĩmũgũithia. Ona inyuĩ ndingĩmũgũithia. Tondũ onake ndangũithagia, no nĩoĩ kũrĩma na ngũithia. Ithuĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtingĩgũithania. Nĩwona ũguo tũhana, tũtingĩgũithania. Ona rĩrĩa mwatona twĩna kũrĩa iria-inĩ rĩ, rekai ndĩmwĩre, rĩmwe twendaga kwamba kwehera ũrĩa twĩkaga tũgathiĩ handũ hangĩ. Ona ithuĩ ndũrĩ tũkĩrora na mũtũrĩre, no tũgĩkenaga ona ithuĩ. Na nĩ wega ndĩmere, nĩ tũrĩ ũrata ũguo ũratuona. Tiga wĩra rĩu na maũndũ maya mangĩ. Na ũrata witũ nĩ wa ma na tũtikunganagĩria wara, twĩranaga ma. Twĩranaga ma. So Koguo rĩrĩa mwatona twathiĩ iria-inĩ rĩ, mũgatuoya oro ũguo tũhana, tondũ tũkoragwo tũgĩte no hakiri tũkoragwo kweheria rĩrĩ mĩnoga ya Nairobi, nĩ mĩnoga ya Nairobi. Manyitire mũkĩnjikia iria-inĩ, manyitire makĩnjia Barũthi ambia kũndwara Tige nduka-inĩ. na ithuĩ twamũrutire thuti. Agĩkĩra t-shirt ya yerũ. Kũmũikia no tũmũikie. T-shirt ya yerũ arutire. Arutire. Reke twarie ma- nũ Wenda wagũrire kũnjĩra yarĩ thĩinĩ wa Reke shati. twambe twarie atĩ nũ wagũrire t-shirt ya yerũ? Niĩ ndiumire ngari. Nĩ sawa, no acagũrire. Nĩ nĩ ndarĩhire, no acagũrire. Tamonie neighbor nĩ aingĩra, ũrĩa neighbor nĩ aingĩra. Yes. Rĩu rĩ, nĩtũgĩthiĩte oro wega. Koguo rĩ, Ĩĩ. eh, nĩ tũthiĩ rĩmwe tũrĩ ona tũrĩ ona ithuĩ Na tũthiaga ũngĩkĩigua tũgakĩona wĩna rĩmwe. kĩũria gĩothe gĩa kĩrĩa twendagia no ũrie Yes. nginya Pastor Ngaruiya tũtarĩ ho. Yes, Ĩĩ. yes, yes. Yeah. Ta rĩu eha, githĩ ici ti taitũ? Ĩĩ. Ici nĩ taitũ. Githĩ ndwacitara? Niĩ gũtiga atĩrĩrĩ, Mm. kanitha wa diaspora Yes. atĩ gũtirĩ ha kana ha Ĩĩ. handũ ha barothi aga mena Maina, Maryland, yes. he andũ mamatwara ũũ Yes. Ngĩambi ndamwĩra atĩrĩrĩ tũtingĩiya nao Yes. no ndĩriuga Eh, ũngĩkinya ũngĩkinya nĩ kũiya niĩ hau ndũkandare niĩ hau ndingĩkorwo koguo tũtingĩiyana Ĩĩ. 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 Andũ tũrathire kũhoera andũ na gũkũ kĩrũgũya ĩ Ehe. barothi arora rĩu nĩ no nginya njĩre andũ aya barothi arorire na ihenya Nĩ ingĩenda kũmenya nĩkĩ ona tondũ wa rĩrĩ kũu nĩ tũgũcoka Rĩu ũyũ nĩwe wĩ guoya kũngĩra. Hegũkinya nĩ hau. Arĩ kũu Hegũkinya nĩ hau. Ndamuonire tũrĩa tũngĩ thimũ-inĩ. Eh. Anjĩrire tiga ndikwenda manyamũ macio. Kwanja akĩnja kũ tũgĩthiĩ We, we, kana muone tiga manyamũ tiga ta atĩ andũ macio. acio tũrendia mũgũnda karĩu gakainũkĩire ũ kainũkĩire ũ mamu wao kaba thayũ kaba thayũ Ai, ai, reke angie na toro reke ngomene na kana na Ai, tondũ ai, Biblia ai, yugaga ai, Ngai aheaga arĩa endete toro rĩ niĩ nyanyendete mũreke ahe Anjĩrire ahe muone toro ndikana muone manyamũ ta macio. ĩĩ niĩ ndikwenda niĩ niĩ rekei twendie mĩgũnda rĩu rĩ barothi wa thayũ Ĩĩ. eh, Barothi Ridge Yes. Barothi Ridge Balozi. nĩwona hĩndĩ ĩrĩa tuma kũrĩa kanitha-inĩ Ĩĩ. tũgĩtara andũ arĩa maragũra katoni rĩ Kuma ho. nyuma ho Ĩĩ. na rĩu rĩ tũkugaga atĩrĩrĩ citigarĩte cigana ũna Ĩĩ. cithiĩte citigarĩte cigana ũna Ĩĩ. endia mũgũnda ũguo endia mũgũnda ũguo Ciana cio rĩ yes itigarĩte cia ikũmi. haya Na nĩ wega tũkwĩre ũũ. Neighbor nĩ athiĩ gũthĩnjia njogoo. Kana nĩ ithuĩ arathĩnjĩra. tũgũkorwo Ndĩrenda igue makĩrũa nayo kũrĩa rĩu. Ũrĩa kaire. na nyũmba ĩyo yakenya mĩaka na ihenya nĩ thaka ĩ Ĩĩ. na ĩno ĩna kĩndũ rumu inyanya nĩ nene Ĩĩ, Nĩ Ĩno nĩ ĩrĩa rĩ, Mm. nĩ andũ matuĩte matua gwaka. Ndĩrona producer handũ harorie kamera nĩwe ũrarora. Ndũ- onete nĩ ta tuone onete mũrori nĩ ta nĩ ta onete Ndaiga, Handũ harorie kamera nĩwe ũrarora. aha onete rĩ Ai. mũrori nĩ onete gĩtiguo Ai, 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 ai. yes ĩrĩa harĩa Harĩa kĩanda ĩngĩ ũguo haha kĩanda. yes Ĩĩ. koguo barothi No ũndũ ũrĩa ũrangenia yes nĩ atĩ kuma haha gũthiĩ rami-inĩ highway nĩ ndagĩka igĩrĩ. ona ũngĩgĩtana wanjirũ Ona ingĩgĩtema ihenya. ta ndeherei maburi Ona ingĩgĩtema ihenya kuma haha Yes. mũnginyĩre. niĩ ona no thiage magũrũ ũguo mũngorage mbere tondũ wa na reke ngwĩre Ĩĩ. mburati ici rĩ reke njuge atĩrĩrĩ Yes. cirĩ rũũ ya kerĩ kana ya gatatũ tondũ andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ Mm. handũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara rĩ Ĩĩ. hatiendaga mũno mũno na barabara Exactly. hatiendaga mũno na barabara Ĩĩ. hendaga rĩrĩ wehere mũgũnda wa mbere wake ũingĩre wa gatatũ kana Ĩĩ. mũgũnda wa kerĩ Mm. andũ aingĩ matiendaga bara- noguo nĩguo twĩkĩte barothi Nĩguo. na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. this is the best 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 place Mm. kĩheo kĩa diaspora Yes. na rĩu rĩ ta rĩu reke ngũrie nona kũrĩa America ũkona state cigana Eh, nguonie rĩu tũkũhũthĩra njĩra ĩngĩ ũkona state cigana mũtitwandĩkĩre haha mĩtambo-inĩ mũtwĩre atĩrĩrĩ Nĩ 200 make. states Eh. states Around 270 No, no, something. tũtiraria ũhoro wa estates Eh. states states ta rĩu reke ngwĩre ta rĩu Boston rĩ Boston nĩ kĩ Githĩ ti state ta rĩu tũngĩgĩa mũndũ ũmwe wa Boston rĩ Ĩĩ. agũre mburoti ĩmwe Mm. ũmwe wa California rĩ Maryland. agũre mburoti ĩmwe Mm. Maryland rĩ Mm. agũre mburoti ĩmwe Mm. haha tũngĩkorwo na tũngĩkorwo reke ngwĩre ĩngĩkorwo ĩrĩ estate Mm. ya ya state 12 Tutige mia twĩra nĩ 51. 51 Ĩĩ. citingĩigana citingĩigana no rĩu thikĩrĩria Ĩĩ. o state rĩ Mm. mũndũ ũmwe Mm. ũmwe Boston California Maryland Ĩĩ. ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ Alabama. Alabama kũrĩa kwa ũcio ũngĩ ũguo tũthiĩte ũguo rĩ Dallas. Dallas nĩwona andũ- Massachusetts. imagine masa ũgaruga kĩ Masa? Ah, ũguo barothi arauga Ĩtagwo Massachusetts Ah. rĩu rĩ Mm. eh, North Carolina nĩ estate. North Carolina Nĩ nĩ state. yeah Nĩ nĩ state. tũkũmenya o ĩ New York Na Washington DC. yeah ĩ New York Washington DC. New New York York, Texas. rĩu no hĩndĩ ĩyo kwagia na harĩa Ĩĩ. nĩ mũndũ wahũrĩra arĩ kũrĩa mwena wa New York anjĩra tekera video korwo nguonia New York ũrĩa ndamũrĩ ah kumbe hano kumbe hano Oh. Nairobi Aija. kumbe hano Nairobi ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Ĩĩ. andũ 12 macokanĩrĩire haha ũguo rĩ Yes. kuma different states rĩ Ĩĩ. ũreciria Ona atĩrĩrĩ acio magũrĩte rĩ nĩ a kũu. nĩ ana kũu Ũmwe nĩ wa Germany anga wĩ. ũmwe nĩ wa Ũmwe ũmwe ndeci ũmwe nĩ wa Germany. Germany Ĩĩ. yes ta imagine andũ acio ũmacokanĩrĩrie handũ hamwe ũguo ĩ Yeah. eh mangĩthondeka kĩndũ kĩhana ona rĩu mangĩthondeka mangĩcoka mau makombaini rĩtwa rĩmwe mauge atĩrĩ tũrĩ tũgũcenjia Ona tiga ũguo ta rĩu ũngĩrora nyũmba ici igĩrĩ ici ci ndeku rĩ. Mm. Ta imagine nyũmba icio ciothe ireketio area ĩno. area ĩno Eh? Ũreketie tu nyũmba ta iria area ĩno. no reke tuge atĩrĩ barũthi Mm. twamena nĩ mburoti 10 itigarĩte Nĩguo nĩguo. no nĩ kenda Mm. Tondũ ĩmwe rĩ, Yes. wona ĩmwe, mũrugi arugaga na ngĩo. Niĩ ndĩ ta Maina ndikũruga na ngĩo. Tondũ ndikwenda gũka njigue mbura tirauma mirioni 30, njuge atĩ nĩwona harĩa ũguo, atĩ nĩ niĩ ndendagia, atĩ nĩ niĩ ndendagia. Ĩmwe nĩ yakwa na indĩigĩre, ona ino ndiganie na andũ acio. Niĩ no moke gũkũ rĩu ndĩ mũkũrũ biũ manjĩre atĩrĩrĩ, handũ ha gũkũ rĩ, nĩ twagĩire rĩu tondũ twĩ neighbors, tũthiĩ tũikarage na kũrĩa California. Rĩu niĩ ngũtige kũ, rĩu niĩ thiĩ. Oĩ by the way tumaga kona o gũkũ. Ĩni. Makwĩra ũyũ ũtige wĩ mũciĩ wa gĩcagi. Ĩni, tũthiĩ na gũkũ ũguo tũikare na kũ. Koguo ĩmwe nĩ yakwa. Koguo tũraria ũhoro wa mburoti cigana? Mburoti 9. Na mburoti icio rĩ, nĩcio ici ndamatarĩria ndamera ĩyo nĩ ĩmwe, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, wona icio nĩ 9 na ya 10 na 11 icio icio. Koguo rĩ, wona andũ arĩa tũrabatara. Tũthiĩ twamahe namba ya thimũ. Ala. Tũthiĩ twamahe namba ya thimũ. Sawa, mahe. So namba ya thimũ nĩ 0798, mũndũ wothe ũrenda kũnginyĩra nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Niĩ na niĩ namba yakwa ya thimũ ĩno wahũra rĩ, ndĩgũthiĩ wabici-inĩ cia Maryland. Wabici ya Maryland nĩ nene mũno na ĩna aruti aingĩ mũno a wĩra. Ĩno ndĩgũthiĩ wabici, ĩno nĩ niĩ ũkũhũrĩra personally. Wahũra tũkũnyitana nawe nĩ 0720 203 721 07 ndĩrenda rĩu kuga ya wabici 0720 203 721. Ĩyo nĩ namba yaku. Nĩ yakwa. Wahũra rĩ, tũkwaria nawe one on one. Na wenda ngũtũmĩre copy ya title ũgeke search nĩ ngũgũtũmĩra. Wenda ngũtũmĩre map nĩgetha wone plot yaku nĩ namba cigana nĩ ngũgũtũmĩra. Na makĩria ma ũguo rĩ, ona maũndũ macio mothe makorwo makũrũmĩrĩra ma rĩrĩ, gũtwarwo site, gũthiĩ kuona ũrĩa ũkũrĩa ranji, gũthiĩ gwĩka search, maũndũ macio mothe rĩ, hatirĩ ciringi ona ĩmwe ũgũkorwo ũkĩruta. Na ningĩ, na ningĩ, wona warĩkia kũgũra, transfer fees, hatirĩ na ũhoro wa marĩhi marĩa tugaga ma njoherera. Atĩ kana manguaga atĩ makoragwo mahithĩtwo na harĩa rungu. Atĩ warĩkia werwo atĩ 200,000 rĩ, atĩ ũthiĩ ũgeke transfer. Hapana. Harĩ mbeca iria ũraruta rĩ, ithuĩ ta kambuni ya Maryland rĩ, hatirĩ ciringi ũngĩ ona ĩmwe tũgũgwĩtia ya kando. Wĩra ũcio ũngĩ nĩ witũ wothe tũkũruta. Wa gũtuĩka nĩ twathiĩ nĩ twaruta title ĩyo, nĩ yoka rĩtwa-inĩ rĩaku. Njarigo mbeca cia wakiri, ti we ũrarĩha mbeca cia wakiri. Ithuĩ ta kambuni ithuĩ tũrũgamĩrĩire wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio wothe. We bata waku nĩ ũgũre mburoti, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ kambuni ĩgũgwĩkĩra. Yes. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Kĩndũ kĩrĩa ũgũbatara kũmenya nĩ atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda prime mũno makĩria, mũgũnda mũirigĩre. Haha hairigĩtwo nĩ mburoti 12. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 2 kuma Namanga Highway, wĩ ndagĩka between 10 to 15 kuma Gĩtengera taũni. Ũkũhetũka university 2 nene, ya mbere nĩ East Africa University, ya kerĩ nĩ KAG University, na haha ũguo kĩrĩa ndaiguĩte kwĩna Kampala University. Yes. Tũkajua mbia Proposed. ciarĩirwo. Who ate the money? University money. Icio ndingĩmenya niĩ. Njiguaga cia njiguaga cia hehenjirwo. Mũthuri twarĩ nake na hau na akĩndarĩria kahora. Ĩtĩ ĩtwo Kampala University. Icio ti cia gũkũ. Koguo na kũrĩa kũrĩ andũ marĩa rĩu rĩ. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, wona wahĩtũka KAG University, ambĩrĩria kũmenya nĩ ta wakinya, tondũ nĩ hau mbere, ũcoke wĩingĩre ndagĩka ici 2 kana mita 300. Barabara ya rĩingĩrĩro nĩ all weather roads. Ũnaigua nĩ ndagĩka 2 ũraingĩra kana mita 300. Wambe ũkore mũkawa, ũcoke ũkore nyũmba ici kwĩna thitima na maĩ ma tapu na gũtirĩ na goro. Ĩni. Nĩ 2.6. Na njoke ndĩmere atĩrĩrĩ, project ĩno rĩ, ti controlled. Nĩ wega, ta reke ndĩmanyitĩre wega, ndĩmatherarie wega mũno ũguo. Tondũ kwĩna andũ manjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda ndagũra mburoti njake nyũmba kũringana na ũrĩa ngwenda. Noguo nĩguo tũreka. Ũguo nĩguo tũreka. Tũtigwaka nyũmba cihana ũrĩa cikoragwo ciakwo cihanaine ciothe, atĩ no ũhĩtie gwaku tondũ cihanaine ciothe. Aca, gũkũ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrakwenderia mburoti. Na kwĩna andũ makoretwo makĩnjingĩra inbox kũnjũria atĩrĩrĩ, kana Maina no nĩ wakaga manyũmba, kana no ũnjakĩre, kaba kuga haha. Niĩ nyendaga kũruta wĩra ũrĩa njũĩ. Na niĩ wĩra ũrĩa njũĩ mũno ũrĩa Ngai andathimire na ũrĩa ahete rĩ, nĩ wa kwendia mburoti. Wona ndakwenderia rĩ, design ya nyũmba yaku rĩ, ũrĩa ũkwenda rĩ, akaguo, akaguo. Tondũ niĩ ndikwenda ndute wĩra ũrĩa itoĩ. Nona menda gwaka? Njarĩria. Ngoretwo ngĩ invest na gwaka for the last 1 year. Ngĩtuĩria no nĩ after pressure ciao. Ti gwaka gũtuĩria. Okay, ndiraka no rĩu wenda mũndũ wa gwaka rĩ, njĩkĩte research, I think kuma rĩrĩa ndarĩkirie kwa Hiram, tondũ aingĩ nĩ mendaga ndĩmahe engineers, no ndingĩaheanire engineer itoĩ gwaka nĩkĩ. Koguo njĩkĩte research njiganu ya kuma gũcora. Koguo inyuĩ mũnjĩraga atĩ ũhoro wa gwaka, niĩ ndiakaga na ndiendagia manyũmba, niĩ nyendagia mburoti. Ũngĩenda makĩria ma ũguo rĩ, warie na barũthi. Na nyũmba haha tauga atĩrĩrĩ, mũndũ ake na design ĩrĩa ekwenda. No ndũgoke gwaka rĩrĩ ũguo harĩa thĩ, ũkwenda ningĩ wake kĩndũ gĩkũmakia itũra. Ĩni na akorwo ndũgwaka rĩ, ũreke neighbors make, we ũgoka ũkorage mburoti ĩrĩ mirioni 30, ũkendagia ũikarĩire njũng'wa ugage mũgũnda ũyũ nĩ wakwa. Rĩu rĩ, hena ũndũ ũngĩ? Ngwĩciria hena ũndũ ũngĩ, taito nĩcio icio. Ũguo ũhoro wa taito, no doubt, wenda search nĩ tũgwĩka, I mean, nĩ tũgũkũnengera wĩke, mũndũ nĩwe wĩĩkagĩra. Haya, wenda site visit ithuĩ nĩ tũgũkũrehe na nĩ free, na ũgũrĩrwo nginya nyama, na ũke wone kĩrĩa tũrakũrehera. Na ũndũ ũngĩ o wothe mũndũ agũra angĩenda gwĩka na mburoti ĩyo, niĩ ndĩ ta Maina rĩ, niĩ ndĩ ta Maina rĩ, no ndĩrutĩre ngorwo ndĩ bomani wa gũkũrorera. Wa gũkũrora na maitho. Akorwo nĩ wĩra ũrutwo na mbeca, we ũgatũma, niĩ nĩ ngũkũrorera nĩgetha ndigĩrĩre ũndũ ũrĩa ũkwenda nĩ weka atĩa, nĩ wakinyanĩra. Rĩu nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, no tũgĩtia katoni igĩrĩ ithano itigĩte cigana, rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, tũtigĩtie mburoti 10, mũndũ ũrenda mburoti ĩmwe oke, wa mburoti ĩmwe nyoe guoko na igũrũ. Rĩu itigĩte ithano, tũkiuma haha rĩ, tũrĩkie ũhoro ũrĩkũ? So mũndũ ũrenda rĩ, o rĩu oke inbox ya 0798 008 008, ĩyo nĩ yakwa, 0798 008 008, kana ya Mr. Maina personal, 0720 203 721, 0720 203 721. Ũka inbox ya WhatsApp kana message, I mean, kana message inĩ, kana ũtũhũrĩre thimũ kana imo, wĩtie mabu, wĩikĩrio mabu, ũcagũre, ũtũmĩrwo nginya 3D, wone atĩ kũngĩakwo ũrĩa kũngĩhana. Kũngĩka Ai, kũngĩhana. Kũhana kĩrĩa Maryland. Ĩĩ. So kĩgĩa na mahinda mega na hwaĩ-inĩ mwega na rũcinĩ rwega na mũthenya mwega kũringana na harĩa ũrĩ, na igithia mũndũ witũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ũriuma na kũu ũke gũkũ, nĩ wega gwaka karitaya home, kamũciĩ karĩa ũgoka kũhorera. Nĩ ngũgwethera engineer agwakĩre kamũciĩ kega, ũgoka ũhurũkage ho, tondũ kũrĩ angĩ marorete gũthiĩ ritaya, kũrĩ angĩ marorete kũinũka. Nĩ ũru mũno ũinũke kĩndũ kĩrĩa ũngĩkona nĩ kĩa gĩkĩ kana kanyũmba wakire, ũkoigaga na nĩma gaka ndakire ndĩ kũ. Ĩĩ, tondũ ta rĩu ngĩrĩ na andũ aingĩ macokete na gũkũ. No ririkane atĩrĩrĩ, tũririkane twĩra atĩrĩrĩ, we ũrenda kũgũra cash nĩ ngima nĩ 2.4. Na ningĩ we ũrenda kũgũra na installment rĩ, wambe ũrĩhe deposit ya 750,000. Icio ingĩ rĩ, Balance rĩ, mwaka mũgima hua. Na tuona nĩ ngiri 154 o mweri, o O mweri, o mweri, o mweri, o mweri, o nginya mweri, ũrĩkie o mweri. mwaka. Na warĩkia kũrĩha deposit rĩ, nĩ tũgũthiĩ kwa wakiri tũkwandĩkĩre agreement na tũneane title deed ikarage kũu ũguo, na wĩke search wona waiganĩra rĩ, tũthiĩ na mbere na maũndũ maya mangĩ. Bas. Ithuĩ nginya twa transfer ikara Haya. wabici, tũmĩhũre mbica tũgũciumĩkie Rĩu reke nĩgetha ũrĩkie rĩu reke kũrĩha. tũmere kaũndũ na tũkĩrĩkia, nĩ twĩna kĩmenyithia haha kĩa bata. Kĩmenyithia kĩa bata. Ĩĩ. Imenyithia cia maũndũ matiganĩte. Ĩĩ, no gĩkĩ nĩ kĩa bata. Nĩ tũrenda kũmenyithia atĩrĩrĩ, atĩ wona twarĩkia project ĩno rĩ, Balozi Ridge. Balozi Ridge rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Malindi. Nĩwona kũu mwatonyire tũgĩthambĩra? Malindi. Malindi, mari imejaa ndi. Yes. Mari imejaa ndi. Na kũndũ kũu nĩ kwega baruthi. Kũndũ kũu nĩ kwega. Kũu nĩkuo tũgũthiĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ rĩ. Ndanathiĩ Malindi. No harĩa wandwarire. Chakama. I love it. Rĩu thikĩrĩria. Mburoti ĩyo tũkĩrugũria rĩ, hena ũndũ ũmwe twamĩrire twĩ kũrĩa Malindi, twĩ kũrĩa iria-inĩ. Tũkĩmĩra project ya Malindi ĩrĩa ĩgũkorwo bado tũkĩmĩhe rĩtwa. Nĩ tũkaheana mburoti Na ithano. ũkĩambia kũhũrithia immediately. Ndambirie gũkorwo rĩu ngĩrigwo atĩ rĩu mambia kũngora marenda mburoti ithano, ithuĩ tũraingĩra Malindi. Mburoti ithano tũkaheana. Icio tũtigetia ciringi ona ĩmwe. Ithano. Ona mbia cia transfer tũtigetia. Ũguo kũrĩ andũ atano makehotanĩra Andũ mburoti, atano a mburoti, mburoti. diaspora rĩ, nĩma o mũndũ nĩakehotanĩra mburoti. O mũndũ mburoti, o mũndũ mburoti. Na tũcarĩtie Malindi nĩ ũndũ wa pressure nene ya andũ a diaspora. Ndũire njũrĩtio kamau mũtagathiĩ, kaĩ inyuĩ mũtathiaga Malindi? Arĩa angĩ nĩ marathiĩ. Actually, niĩ thĩinĩ wa influencer arĩa othe ngwĩciria maronekana online, no niĩ itarĩ ndathiĩ Malindi. Itarĩ ndanoneka ngĩendia Malindi. No na niĩ nĩ tĩkaga time. Nĩ tĩkaga time ingĩgathiĩ handũ. Na imagine tũ investaga crazy rĩ, tondũ rĩrĩ, inyuĩ mũreciria tũrathiĩte vacation. Ithuĩ tũrathiĩ vacation. No tũroimire tũraingĩra ndege. Tũthiĩ twambe tũ verify na Pastor Ngaruiya. Tũmenye nĩkĩ kĩu kĩhana atĩa, kĩha, waragie ũhoro wa kĩndũ wonete. Na ũririkane, Andũ acio othe makũragia kaĩ ũtathiaga Malindi rĩ, Ĩĩ. ũkanjĩra Maina nĩ twetha mũgũnda Malindi rĩ, Ĩĩ. thutha wa kahinda kau gothe rĩ, hena ũndũ ũmwe twarire andũ a diaspora. Yes. Tũtirĩ hĩndĩ tũkamwenderia mũgũnda Ĩĩ. ũrĩ makĩria ma ndagĩka 2 kuma highway, Exactly. kuma highway. Koguo rĩ, Ĩĩ. mũikare mwĩtarĩ. Pastor Bishop Karuri nĩ weyoneire. Niĩ ndĩramenya wĩ ha. Njuge. Twathimire mita. Njuge. Njuge. Mere. Wĩ mita 100. Yes. 100 meter. 100 meters. Kuma Saragate bypass. Bara ya rami mita 100. Ũguo wĩ haha nĩ ũrona harĩa. Na ti kabarabara Ĩĩ. bypass ĩtagwo Saragate bypass. Ĩĩ. Mũikare mĩtambo-inĩ, Ĩĩ. mũthikĩrĩrie na mũthiĩ na Na ti ĩrĩa wĩragwo atĩ anga kilomita cigana. Ah, ah. Ũyũ nĩ ndagĩka 35 kuma Malindi town. Yes. Na ndagĩka 2, ndagĩka 1 ũguo Ĩĩ. kũingĩra Na mũgũnda-inĩ ndagĩka ĩmwe ũguo. kũingĩra. Aca ndĩngĩthira. Ah, ndĩngĩthira. Ĩĩ. Andũ atano, Ĩĩ. andũ atano Ĩĩ. nĩ tũkamahe mburoti o mũndũ ĩmwe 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 ĩmwe. Ĩĩ. Rĩu rĩ mũndũ akĩũĩ nũ rĩu ũgakĩheo. Ĩĩ, mũndũ oĩ. Na ũririkane Ĩĩ. kwa Marirandi na Barũthi wa Thayũ na Bishop corruption gũkũ gũtirĩ. Yes. Gũkũ corruption gũtirĩ. Very transparent. Na tũingĩre inbox ũragia Maina kaĩ gũtirĩ. Mũtangĩhe. Hapana. Gũtirĩ, No. gũtirĩ, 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 Ĩĩ. gũtirĩ. Ngari kwanja ona Yes. ndeciragia nĩ harĩa ngari. Aumaga wĩra, aumĩte wĩra by the way. Aumĩte wĩra agĩkorwo nĩ akwĩra ngari. Rĩu ona haha rĩ, Ĩĩ. harĩ o mũndũ ũka invest. He mũndũ oria atĩrĩrĩ, are Kikuyu safe in investing in coastal region? Cokia kĩu. Ndiĩra, okay. Ndekire ũguo rĩmwe ĩ, twanathiĩ Malindi ti rĩa mbere. Yes. Twathiĩ rĩa mbere ũguo na Wambũi wa Njihia rĩ, Yes. tũgĩkora kanda yarĩ airport. Tũkĩmĩũra ciũria nĩ ya Kiambu, ĩgĩtwĩra ithe agũrĩte ĩka 5, na ti rĩu, hĩndĩ ĩyo ngwĩciria magũraga mbeca imwe nini mũno mũno makĩria, na ngwĩciria ngwaria ta ũrĩa Matu thaa ici ihana. Yes. Mũndũ aingĩ maigua Matu meciragia nĩ ikamba-inĩ. Ikamba-inĩ, yes. But as we speak, namba nene ĩrĩa yũnĩte Matu nĩ Gĩkũyũ. As we Yes. speak. Go to Malindi, as we speak, andũ arĩa matwarĩtwo Malindi kuma rĩrĩa mambirie gũtwarwo 4 years ago. Kĩngĩthuranwo ũmũthĩ. Ĩĩ. So, Kĩngĩthuranwo ũmũthĩ. ĩĩ. Na he ũndũ ũmwe ngũkwĩra mũndũ gwĩtwo Nightwood Gaming. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ Mũkũsti angĩũka ende kũgũra gwitũ Mũrang'a na nĩkĩ akĩna taito nena mbeca. Yes. Kaĩ akwenderio wega na ikare Mũrang'a ĩ. Reke ndĩmere ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Ndĩmere Malindi rĩ, angĩkorwo gwĩ kũndũ kwega gwa kũ-invest. Yes. Kũrĩa ugaga atĩrĩrĩ gũkũ ngũgũra Yes. tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩrĩkĩra gũkũ rĩ. Ĩĩ. Tiga no ũririkane Malindi Malindi ti Mombatha. Ĩĩ. Malindi ti Mpeketoni Nĩ na Malindi ti Kilifi. Lamu. Malindi nĩ Kilifi. Yes. Malindi nĩ Kilifi. Mũnyite wega mũno. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmwĩraga ũguo. Yes. But Nightwood Gaming, I want to assure you 101%. Ĩĩ. Angĩkorwo wona wĩ thibini kana no wende gũka rĩ, ũke tũgũtware gatua tũhũ ũthiĩ And the beauty part of it, Yes. andũ aingĩ a kũrĩa matiũĩ bata wa tĩri. Ĩĩ. Nĩkĩo ũrona andũ maroretio kuothe tondũ andũ aingĩ kũrĩa matiũĩ bata wa Nĩmaiyĩra tĩri. thiri ĩngĩ. Ĩĩ. Ũngĩthiĩ gũkũ airport Nairobi, Ĩĩ. ũingĩre ndege ya Malindi, Yes. 90% nĩ andũ a Mũrima Kenya magĩthiĩ kũgũra mĩgũnda Nĩ andũ a Malindi. Mũrima. Nĩ andũ a Mũrima Ĩĩ. magĩthiĩ kũgũra Igwe, mĩgũnda. Nĩ gũtirathiĩ gũkĩraibwa Mũrima. Yes, Rĩu yes. nĩ andũ a Mũrima makĩharũrũka. Rĩu ndamera Mũrima imeteremũka. Icio tũkamahe next time. Ĩĩ, ĩĩ, tũgakũhe next Thank you so time. much. No gũkũhuta, no gũkunyĩra No tũgũkunyĩra. gũkunyĩra ũguo. Ĩĩ. Onawe wambie kũhoya rĩu nĩgetha mburoti ĩmwe. Ĩĩ. Imagine tũmburoti 50 by Mbeca 100. nyingĩ arauga, I want Malindi. How much? Tuliza, tuliza, Mbeca nyingĩ. tuliza, tuliza. Tunakuja. Tunakuja. Ĩĩ. Kwanza tumalizane na hii. Ĩĩ. Kwa hivyo, si tumemaliza? Yes, we are good now. Twambirie na mahoya. Ĩĩ. Tũrĩkie namo. Good. Na mahoya. Kaguna kega mũtu. Ĩĩ, na no ngere ciugo igĩrĩ. Ĩĩ. So Ngai wa muoyo mũrathime amwĩke maũndũ mega na amũhotanĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe. Yes. Niĩ nĩ ndĩrarĩ Malindi. Ĩĩ. Nĩendaga gũkĩaria ma. Ĩĩ. Na ndĩrarĩa mananathi ma Malindi mũkĩendaga gũtũma ndĩkie fasting ndĩ kũu. Na I like that the place. Na ngĩtĩĩa Ngai na ngĩona kũndũ kũu nĩ gũthaka. Na niĩ nĩ ndathimire ndingĩhenania Ĩĩ. ndarorire ngari ngĩona yathiĩ mita 101. Yes. Koguo mita 101 koguo ĩmwe ĩyo ndĩngĩtarĩka. Ĩĩ. Na nĩ kĩrathimo na reke tũtige kwaria hau hangĩ. Na nĩ wega mũmenye atĩ ta rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, Yeah. andũ aingĩ manyonaga, andũ aingĩ okay, ke njuge andũ aingĩ manyonaga na ahunjia rĩ tu. Pastor Ngaruiya na Reverend Kefas. Na ndĩ mũndũ mũũgĩ mũno, he kĩrĩa gĩtũmaga nguhĩrĩrie ahunjia, tondũ ndikana nĩ wathiĩ ũkahunjia kiugo, na tondũ nĩ mũtindaga na mũhunjia mũno rĩ, maũndũ marĩa maragio nginya ũkagĩa guoya. Rĩu niĩ njikaraga na guoya. So guoya wa kĩ? Guoya wa kwendia kĩndũ gĩtarĩ genuine, guoya wa kũhutia mbeca itarĩ ciakwa, guoya wa kuoya kĩndũ gĩtarĩ gĩakwa. Na ũguo nĩ wega gũkuhĩrĩria mũhunjia mũno. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno ĩbindaga wĩime na ũmeherere. Na koguo ũngĩtwĩra twĩna Pastor Ngaruiya handũ ta haha rĩ, nĩ ngorwo ngĩmenya ũrĩa ndĩreka na ndimĩkaga any mistake. Ĩĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhunjia. Niĩ ona nĩ kũnyona handũ ta haha, it's a miracle. Na ningĩ ngamera atĩrĩrĩ, rĩu nani ndaingĩra gatagatĩ-inĩ haha ũguo rĩ, rĩu nani ngĩakorwo nĩ niĩ rĩu niĩ tondũ noguo mũndigicĩirie ũguo, rĩu ona ũngĩkorwo na meciria moru ndũngĩka ũndũ, tondũ rĩrĩ, ũyũ nĩ bishop, ũyũ nĩ barũthi haha na maramba gũgwĩka vetting. Na reke njuge, Mr. Maina nĩ ndamwĩrire tuona no ũguo, akorwo nĩ ũramenya nĩ wendagia kĩndũ gĩtarĩ title, ndũkananengere. Na nĩkĩo Tũngĩkendia kĩndũ gĩtarĩ rĩrĩ title. rĩu nĩcirutaga nginya ngahũthĩra mbia cia kambuni, tũgathiĩ haha mbeca nyingĩ nyingĩ, tũgaciruta o tuge atĩrĩrĩ, ũrĩa nderirwo nĩguo njĩkaga. Ngĩmwĩra andũ arĩa ndiraga nao matinjũĩ, ndimoĩ, twacemanĩirie mtandao-inĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga maigithie na property iria nyendagia nĩ tondũ wa kwĩhokeka. Ĩĩ. Wow, mũthikĩrĩria wa Barũthi TV, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na amũkinyĩrie tha ciake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twĩ haha hakuhĩ na Gĩtengera, gũkũ nĩkuo ngoragwo na gũkũ nĩkuo njikaraga na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ njũĩ ũguo ũrerwo nĩ mita, ona ũngĩigua nĩ ũraigua mũrurumo wa ngari, njũkaga haha nĩ tondũ wa ũigĩrĩrĩki wa kũrũgama kanya-inĩ na kuona andũ aya nĩ marũgamĩte. Ndiũkaga nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ, na kũhoya na gwĩtĩkĩria Ngai oe ithenya rĩake igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo harĩa hothe ũrĩ, you can invest gũkũ. Kũrĩa nĩ kwa Njoroge, etagwo brother, kũrĩa kwa Njoroge. Mũthuri- brother Njoroge. Kũrĩa kũngĩ nĩ kwa mũnene fulani. Gũkũ nĩwona matawa ũrĩa makana mathaka mũno. Tũkinyire city. Tũkinyire city na Ngai witũ amũkĩre ũgoci na haha Kĩcanju nĩ hega mũno. Ngai wa muoyo aromũrathima. So nĩ wega kwĩigithĩria na nĩ wega. Bibilia yugaga, "Cast your bread into the many water and after many years you will get it." Korwo a baba nĩ moĩ, arĩa marĩ mbere itũ nĩo mangĩagwatĩire matũra maya, no rĩu nĩ tondũ matiarĩ na ũmenyo, na Bibilia yugaga mũndũ araga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, na gũtirĩ wĩriraga ta agĩthiĩ ta agĩcoka. Andũ aingĩ manerira, karwo nĩ ndoĩ kaba ingĩa investire. Ngwĩre ta ngari ĩno ya barũthi, barũthi, reke njĩre andũ ũma nĩ yaku. Ngari ĩno ya barũthi gũtirĩ kĩndũ ĩyandĩte, ĩnyuaga maguta o mũthenya, nĩ gwĩtia Ĩgathũkia cuma, magũrũ o nĩ mũthenya. gwĩtia taĩri, nĩ gwĩtia maguta, nĩ gwĩtia service, nĩ gwĩtia Tiga kĩndũ ũguo gĩothe. ũrathiĩ ũkũrũrwo handũ iga bas. Bas. 5,000. Yeah, ta rĩu kuma haha gũthiĩ nginya kũrĩa tũrarĩ kũndũ gũgĩtwo Kĩrũgũya nĩ 10,000. No mũgũnda wandaga value every day, every time. Ngari nĩ Every gũgwĩtia, mũgũnda nĩ mũgũnda kũ-add value. Nĩ kũ add value. So whatever you are doing, you add value. Na nĩ wega kũmenya, nĩ wega kũrora na kũ-invest igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩ ũndũ wa bata. Reke tũhoe nĩ tondũ wathana ũtugi wa Ngai. Gatũrũme ka ũthingu, twambiri nawe na nĩ twarĩkia nawe. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩambarario, tondũ ũyũ nĩ mwaka mwerũ. Ndarathĩra plot ici mwaka ũyũ, Ngai ũgĩe na njĩra ũtemere andũ aya mbeca mũtũra muoyo, ũmatemere njĩra cia irathimo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Mĩario yothe yario haha, Jehova, wĩtĩkĩre gwĩtĩithia na kwĩgocithia, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na kuma ũmũthĩ, Jehova, tondũ ciatigara ploti 9, Mwathani, andũ aya 9, Jehova, mahe ũhoti na nĩgetha megwatĩre igai rĩao na nĩgetha megwatĩre ũgai wao. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29, ũkĩra Jeremia megũrĩre mĩgũnda na marĩme na mahande na mahikanie na mahike, Jehova, na mahoere itũũra rĩu, nĩ tondũ ũkĩrĩrathima nĩ ũkũmarathima. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndĩ haha kwaria nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa andũ aya ũkũrathima megwatĩre ploti ici, Jehova, na tũhoere itũũra rĩrĩ, Mwathani, nĩ tondũ na rĩrĩa ũkamarehe tũgakorwo twĩ kĩrathimo hamwe. Kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, ũtĩo na wambararie. Tũgĩcoka na tũkiumagara, tweiga moko-inĩ maku na twaria thakame yaku na wega waku ũtũigane, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai, twehotha moko-inĩ maku tũkĩingĩra thĩinĩ wa weekend, twamĩiga moko-inĩ maku. Wĩgocithie na wĩtĩithie, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, na nĩ wega-inĩ waku Ngai, na wa mũrũguo Jesu Kristo, na wa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twagũtĩĩa. Amen. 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 So thank you so much. Mũrathimwo mũno makĩria, akina Jesus Family TV, akina Rachel Nyingĩ, Nightwood Gaming, Jerry Sunday, mũndũ gwĩtwo Mama Malaika kũrĩa Missouri, Penish Njoroge, Megsesi, mũndũ gwĩtwo Rose Zenge, Kariuki J, Teresia Kong'o, Grace Nyaga, DJ Pointex, Joyce Valeria, Wambo Edna, Mombasa Kenya, Penina Wanjiko, Connie Christ, Na arĩa angĩ othe tuma hamwe na inyuĩ. May God bless you so much. Barikiwe sana. Amen. Amen.